Nilikuwa naelekea kama 11 huko. Wakinya miaka 10. Miaka 10. Miaka 11. Na wewe wale sibling wako igana? That last. Wako wale na agia nene. So kwa na makinyete miaka 18. Weko wale na miaka 11 na we that last na mwari Kenda ri. Atandatu ri gutigiaga mari agima. Mari anene. Okay, tuthi na mbere. Tugeterere ciuria muno. Ti interview. Okay. You're giving me your story. My mom riu ni agithire after hindi aikaraga Buroti. Ugo na agithithwe tutiamenyire. Ahamire agithi Buroti. Alikuwa anakaa kwanza kwa plot. Alafu after a while twagera hau ria tukiuma cukuru twathie twa murora ku tugikora for 2 days atujamuona. Riu niguo twaikaikara uguo tukigeria kuria my dad. Niguo riu agitwiraga ni athiete ndaramenya hari ari. I think rita ni acokire agikimenya hiye ni akithire na akihika. Then from there muturire ugikiambiriria wa thina fiu. Tondu riu gatuga karia twategemeagira ri ni kahingo na my mom ni umagara na thama na indo. Na ni athama na indo ciothe. Kuguo my dad ari na thina wa maguru kuguo ndaumagaraga guthie gucaria. Undu uria angiekire no tuburi athiaga agacariria tumahuti agacoka hau. Na ringi agathie agacerera sisters ciake our aunties aria ringi ni mathia makamuteithiriria magathie ringi ni athia agathukirwo ringi tubebe kamutu agoka tugakora ni aturugeire tukiuma cukuru uguo twathia tugakora ni atuhariirie kiria tuoka kuria. Your dad Riu ona rimwe ni twathia twatiga nginya uniform tugakora ni erutire na tuhurira nginya uniform. Wow. Uguo ni arutaga tumawira tuguo tunini uguo. Na thutha ucio niguo twakigeire na uhoro wa kwambiriria riu kugeria gusupport tondu na kanyumba gaitu gatiakirio kega uguo twari turia twatiri. Indio yari ya tiri twi primary ya ndoro kuguo riria kwaura mwe no akoragwo na nyumba thiini ri kuraura. Kurire. Riu hagithii uguo one of our family members my cousin niwe werutire waka in collaboration with some other people. Na kanitha bado no yakoretwo yaingirira magigiaka nyumba ya mbao iria tuikaraga nginya umuthi. Koguo kumania na hau ri niguo riu muturire wagithie na mbere uguo ri niguo riu hindi ni twakiambagia kureherwo ringi tuindo uguo community mamenya twari ona thina ri ni mamenyire mwena thina. Riu ni mamenyire tondu ciana ici ni nyingi na ni twana tutangihota guthi gwicariria. Koguo ringi atumia hamwe na andu aria angi aria makiri ku in the community ni matu supportire muno. Na niguo arutani aya a primary aria twari nao ri umwe wao uria wari ari leader in the church niwe werutire na agituonia kanitha iria turithiaga tondu mbere ucio tutiathiaga nginya kanitha. Wow. Tutio nginya kanitha uria tungithii niguo twatwarirwo kanitha wa ACK uria nginya umuthi ututhomaga na kuu nikuo merutirie tugikihotherwo tukiheo nguo riu tugikiambia ku dress somehow well. Tukiambiriria riu guthia nginya kanitha-ini ni personally ngithie join Sunday school na still the other my brothers twari very active in church. Twari very active uguo ni twainithagia ringi nyimbo uguo kuga tu memory verse tukiambiriria uguo pole pole na tugigithie uguo tuthiete o kahora. Ikumania na hau ni personally ngiuma primary ri ndarora mbere yakwa ari othe maumite ri metitwo cukuru njega ta riu ngirora my sister Helena my sister omwe wetirwo Kianderi girls ani aguthie ucio ngiagitwo Mumbi lakini hawangepata mtu wa kuapeleka mwale ciana njugi fiu gutiri ta riu acio maumite na 280 something na magitwo cukuru cia hinya muno na nie personally ndaumire na 324. Wow. Ngitwo Kiria-ini girls. Na thutha wa kuona ni ndanyita marks cia iguru muno ndi primary ni ndakoretwo na a negative attitude ngambagia kuragia
riu niguo ndoragia arutani atiriri nie ni ndatongoragia muno ko ni ta githungu akora ndanyita 45 out of 50 na subject ici ingi ciothe na ndathakagira haria position 1 to 3 tiga repeater wokire akingutha repeater akapita na mimi sasa kihetuka nawe kiriu ucio niwe ndaremirwo ni kuhota so nikatoka primary ndirio na that attitude yate tone ndauma na marks njega ri sina mtu wa kunipeleka high school tondu na yangi othe matingirite secondary aria matemptite kuingira ri the two sisters na my brother aya athutha kidogo tondu aria a mbere matia kirikirio na class 8 ni mathina riu makiurire gatagati mona gathina no aingiha muno ri my brother uria mukuru we ni ambire akiumagara agithie akiandikwo wira wa kurora ng'ombe ona kuguo matura-ini agitigana na cukuru ni kuona thina ucio ni wakiririria wingehire riu ni okaga weekends agokaga twita agaturehera kindu na thutha ucio niguo acokire gukora nie thutha wa gukorwo ni ndauma primary ri na ni ndanyita max 324 in fact ona max icio ikiuma ndari kwa mundu mugunda-ini ukirima ni macani ndatuaga na ndio ni kairitu kanini kauma class 8 no tuzani ndirang'ang'ana ndatua kilo 6 at least ngageria kuona tumaguta ringi twakwihaka uguo na tugagithie tukagura kindu gia kuria kuguo ria ndonire max icio nie ni ndaririre muno andu ha gukenerera ta andu aria angi me I cried a lot nikaria sana tondu ndamenyaga ona korwo ni ndanyita max njega hakuna mahali nitaenda juu hawa wengine bado hawakuenda wewe unamenya utire kundu uguthie ni totally nilikuwa najua sitaenda mahali kulingana na situation no gacagaca-ini yo ri ngai akoragwo atumire mundu njira tondu nie ndiamenyaga ati there is a step yenye ngai akoretwo abangira plan ya ngai nie ndiamenyaga tondu Sunday yafuatite ri ni ndathie kanitha-ini ndaiguire tamari na ka plan somehow lakini mimi sikujua ni nini inaendelea marua makwa mauma ma kuingira secondary ri niguo ndathire ngigitwo kanitha-ini ngirwo they have a plan ya kundwara secondary nigetha thie thome na nie ngigitikira na ngigwa ndi very happy na nikapelekwa Kiria-ini Girls kuria ndathomire kuma form 1 mpaka form 4 wow no there was a great problem when I was there in Kiria-ini Girls which one tondu nie personally thiini wakwa hakiri ciakwa hindi o mundu arika mundu kanini ri ndimwe ni ndathia ringi ndathi ndekirirwo ringi irio tunaenda pale serving point ugekirirwo irio no nie back in my heart ndakorwo na ruo ruingi muno tondu na irio cienyewe ni imwe ndaremagwo nginya ni kuria okay to ndaririkana mucie ngaririkana how I left home na hawana hata kitu ya kukura riu ngona ni muturire gakwa ni takarathie wega na kuria mucie ni ndiraririkana uria kuhana kuo kaingi I skipped even meals ngekora mara zingine naenda tu nakaa mahali naomba ngakimahoera muno na thutha ucio ndagithoma secondary at least ndigiuga ni ndafirire because I passed wa hitokire umira nake nikapita I had a good grade juu nilipata C na nikaendelea kiundu giki gia gukorwo ati situation ya kuria mucie ni wameciragia muno wi thukuru ri no uge ni ki affected grade yaku yeah it affected me a lot tondu ndi kirathi ni concentration yakwa ri I was totally absent minded ugo na si no kugeria hata nikujaribu I was very bright hata ningekuwa very far yeah ado kuria thukuru matio situation ya mucie magwethere you know counseling hapana ni kindu kia mbere ni ndi cukuru ndi kuria secondary ri I was very innocent a very innocent girl undu kuma form 1 mpaka form 4 hata sikufanya any punishment niona ndi form 4 ni ndatunganaga ringi na arutani aria ringi matatuthomithagia ina wa class akanjuria kana still am I a student there ama nimeripoti upya ni ndoragio ka ndroire ku kana ni ndari na saa hiyo niko form 4 nimekaa miaka 4
tondu ndari I was very humble hata singeongea na mtu. Iwa najinyamazia tu juu ya mashida. Yeah. Riu ni wakirikia. Na wanyita si yaku. Uguthie will you proceed? Okay, hindi ya ndarikirie one thing. Ndauma o kanitha-ini guku twarererwo ri turereirwo kanitha-ini ri. I went with a vicar already uria wari ku that time agikorwo ni ahurwo transfer. Tugithie nake gwake niguo riu ndagithire ngihana tari kawira ka mindi ndirakiruta. Na nikaifanya for almost an year. Na thutha ucio ndaruta wira ri niguo ndamwirire ni ndira feel like joining a college. Na ndamwira ndirenda ku join college. Ndarora grade na kiria ndendaga gwika ri. Sasa tugikiaragia ningiambia kumwira ndiraigua ta ingicokera cukuru. Ndiraigua ta ingicoka high school ingi in full force. Thutha ucio ndarora ngikiona wacha tu niendelee tondu ningi ndawacokera na situation ya mucii no nditu. Maybe sita make. Maybe. So nilikuwa 50-50 hapo. Koguo nie ni decide ngikiuma kuria ngiamba ngicoka mucii. After kurudi home ndoka ndaikara ngikara ningi mwaka ungi umwe. That is back in 2015. Ndaikara mwaka umwe mucii ri niguo ndacamanirie na a girl twathoma nake kiria-ini akini connect na sister yake. Ngithie Githurai kuria ndathire kumurorera kana data maid. Riu no wira wa nyumba? Riu ningi ni ndacoka wira wa nyumba 2015 igigithira. Then 2016 ndeciria ningi gucoka mucii. Indo ndireciria guthie college, the heads have not even met. They have not yet met. Tondu mbeca ni ndirona bado ndiri ndiragia nacio. Ndio ndaheagwo 4,000. Na ngiri cinya ciarĩ nene muno tondu ndahotaga gu manage. Yeah. Ukiruta wira wa nyumba haria, what was going on in your mind? Tondu ni ukihitukite ni urabatara guthika uri no wi haria ukiruta wira wa nyumba. Ndarutaga uguo ndiriona mwihoko uguo ati ni at least nilikuwa tu na hopes. Ni ndamenyaga at least with the little I can make great things. You can do something. Yeah. Koguo after kawira ka nyumba ni ndahingura account ngiambiriria gu save kidogo na thutha wa gu save gitirifu-ini kiu noguo my dad hindio anyite kahindio na arwara muno kuo tubesa turia ndambite gu save tuothe twahana ta twaingira guteithia. So nikaanza kusaidia kidogo tu hivyo ngikora nginya ni ndatuika blank account gakiambaga kihara tondu ndahanite ringi tari nie tegemeo juu sasa hao wengine labda wako wanapata kitu hiyo time. Koguo with the little nikaenda nikasaidia mahali ninaweza. Then from there gituika mundu very stressed. Ndahanire ta ndatuika very stressed. Koguo 2016 yuka kwambiriria haria stress zenye nilikuwa nazo we chao tideketa gutindika nikakaa kama mtu wako so much depressed. No ni ndageragia at least juu nilikuwa naenda kanisa sana. Ni ndaririo ni andu aingi muno na ngikora at least nime come back na niguo riu ndagiciririe gucoka kwambiriria riu meciria mau ma guthie cukuru makinjoka. Okay. Yeah. Niguo riu ndathire ngiaria na pastor kanitha-ini ngiaria na wavika na kijira kuna mtu wetu anajua mahali na no amwire mundu ucio ni able no amwire agerio ria ngihota tupange at least a fundraise tugikibanga na gioke gikwo kanitha-ini na ngiheo mbeca cia kwambiriria college. Niguo ndokire guku Murang'a ngijoin Murang'a DCC in 2016. Wow. No kanitha ya kunyitirira bado? Ni kanitha to thoko twakira kanitha-ini na niyo mamibaundire na makimiambiriria wega muno. No uria warokite irwa ndihagire nginya school fee. No uria wandihagira high school pia nowe woire jukumu iyo magiconnect na my cousin magikini connect maundu mau mothe agike join college. So 2016 2017 we college riu ngithoma 2017 ndirio college uguo
ndio my dad agikirwara muno na agipass ngika kigeranio kia NEC ya college yeah na no kuhituka ndahitukire wega muno with a credit wow ndahituka hindi to ndekaga certificate nikaona ile pesa yenye nilikuwa nimepatiwa pale pesa icio riu ni ciakinyite handu ni ciathiririkira gatagati koguo ngiuga ni join ndarikia immediately ndarikia certificate ngiona ucio titaguo muico tondu ndarora haria ndona my dad ni ucio riu ni atutiga sasa riu twatigwo in a child headed family na aria twinao gutiri mundu wi wira-ini koguo turi okuo uguo ndarora nigetha at least ngirore haria at least ngihota gubaundira muturire wakwa ri nikapata sasa naweza join in the same college niliongea na the dean of studies ngikimuhe situation yakwa ngimwira nie riu uria ngwika nita join diploma tu hapa niendere no ndiririhaga kahora kahora o ya Ngai akuhotithia na tondu ndathia part time hinde ya skuru ni ndathia ngathomithia nikaenda mahali in a private school ngithie na mbere na guthomithia over the holidays ciana cia hingana nie ngaguthuka kuria ngathoma wiki 3 wow then I go back home gacoka guthomithia gacoka kuria riu ngathie na mbere guthomithia just within home ngigithoma diploma 2018 2019 2020 haria twari twikire kigeranio covid ikikingira covid yokari from January to haria October ni muico ni hau niho twekeire kigeranio kia NEC tugigitwo na tugithie tugeka kigeranio na I also passed very well riu ni warikia diploma o ugigithomithagia ehe okay ndarikia diploma niguo riu ndacokire gwiciria ni shift niende kwa shule ingine ongietha green pasture ngiumagara ngithie riu haria ndirathomithia thaa ici wow around Kangema niguo riu ndeciririe after the results ya diploma ciauma I was very happy tondu ndahitukite wega so akiri ciakwa ngiambiriria riu kubanga ngiambiriria riu uria ingibanga muturire na from there iyo riu ni 2020 imeisha 2021 January niguo riu ndoka na kuria cukuru ndathie na ndambiriria guthomithia 2021 wino ogithia na mbere ri ngiririkana hari na kaundu ndambiriirie ndaigua within me niko nayo ngigua ndare na kiheo thiini wakwa gia kuina wow na ndakoretwo ngiandandika nyimbo guo na ngaiga ibuku handu niguo riu ndathire ngitrace ibuku haria ndandikaga nyimbo na ngiambiriria riu kwiririkania tondu riu hau mbere uguo ndonete ta itangihota ndingihota undu yani tondu ni undu wa mbeca juu ya mashinda mingi koguo ndiri hau cukuru ngithomithia o hau ndiri umuthi niguo ndambiriirie riu kugia na that idea na gwikinya July 2021 mbere ya ni shootite nginya rwimbo tondu no ndeciragia guthie studio na no ndireciria uri ngihota gufatha my education ngithie ngiuga ni ngwamba ku join university riu ni ndambia kuona ndina vision tondu ndirenda at least ngagia wira mwega hote nari haria haitu muci hote kuruta that situation ni odoe kabisa tondu hindi yo ndirani ndio tubeco tunini koguo 2021 July niguo ndathire kuria MKU na ngithie ngitwara document ciakwa so I asked them kama nimequalify kufanya degree ya early childhood tondu ndekite certificate nikaenda diploma na riu ni ndeciria gwika degree wow nikaenda nikafanywa registration everything na ngiheo marua wow then nika join August na wa join na join na ndore itheru ndurakuwa ngoro no riria nda joinaga reke ngwire ndakorwo na waigua andu me itheru ni anga ndari na inene muno I had only 6000 peke yake kuingira campus yeah no kiingira nacio
na ngĩingĩra ngĩthiĩ ngĩtwara nikaingia na ngĩambĩrĩria lessons like any other person ngĩambia lessons ngĩgĩthoma ngĩthoma August yothe then nikarudi September ngĩcoka kũrĩa thomithagia juu sasa nasoma distance learning ngeka e-learning through my phone tondũ ndikĩrĩ na ka laptop sina karapi ndio na yake mokite makuite to laptop lakini mimi nginya gaka ati ndathi gwikaga kahang simu labda ina hang eto bado sire mwetokaga oi ogiuga Ngai no ariuka niguo ndagithie ndathoma riu ni August ni yathira then riu semester wegi yacoka wo December riu reke ngikwire undu uria fani from August riu ndaingira August semester ya December ukiuma muno riu ikuhana ta kuoma tondu andu aria matarihite fee semester ya August twathie twekwo training utaenda usome vizuri lakini main exam ya go shift next semester ndungiheo tarihite so mimi nikangangana tu nikakaa I was still enrolled ndauga ade campus no kuma August ginya still weo ya December semester ya December misi kuona campus ndomire wingirite ngitigana nayo hangia tufesa turia ndurathukuma ri semester imwe ngakora ringi ni rarihwo 45 na sina kitu help yenye nimejaza labda sometimes imedelay kuingia so ile time yenye imedelay ngekora ringi ndinathie riu 2022 ri niguo riu ndambiriirie gusekiwa help ni hindio kuma hindio ngiambia kuheo so 2022 kuma April semester ya April nikaenda na nikasoma rikumania na hau ngigithiete o kahoro guo riu na da skip no ga semester mwe through even kuihuria basari tondu twina mubunge mwega muno tukikaka tunapewa basari Ndindi Nyoro anatuangalia vizuri side ya masomo Uni ngikoretwo guo ngagithio guo pole campus ni ukurikia ona ndirekitio na thaisi ndirio kuo uri okuo no ndirahacoka hora ngithia ngithomaga wow no thaisi riu ingika graduate August this year no ni undu wa tondu tatu turia twanipushire behind ni undu wa mbeca ngiamba gutigwo thutha no the group yenye tuli join na wao they are graduating on August no ni no ngugithi na mbere maybe nitafikiwa next year we ndurakuwa ngoro uga gutire gukua ngoro ndirakua ngoro andu makona ngano no riu rwaku ni rwahutia riu ri mathi hindi ora ri athire ku mathi ora kuri athire Akíhika ri ni tutia kumenyaga ku hindi yo but after we met ngiririkana wega twacemanirie thiete nyumagaritio ni sister yakwa my sister ria we mbere yakwa andigite na miaka 2 niwe wanyumagaritie twakinya haria hetagwo kahatia ri tugithie ngari ria twaikaragira cia guthie na Murang'a ri sister yakwa tondu anginyagia hau ri kabia kari aria nako gakinyaga hau rukugiona ni gutureki twaturekete kinigetha tuhote gukinya hau twathie ngari ya ndathire kuingira Nissan my mom tondu kwao no mwena ucio witu wa rugongo hari umite ri twatunganire nake ena indo cia guthie kwendia uyu tondu ari mu biashara muno twatunganire ndathie kuingira ngari karite handu gatiricaini uguo acuthiriria to ni ndamurisebete muno I had disabled her so much koguo ona ndoro uguo ni onire nenie but hakuwa na kumbuka yule sister mwingine huyo ngiari mu brown somehow so hage mkumbuka vizuri akiuma ngari ihenya agiuka akihimbiria hiyo time kwanza nikalia sana ndambire ngirira muno andu ha gukena ni kumuona ndambire kurira juu ilikuwa over 10 years tutari tuonana kumora kuma somo kathi uguo so agikinjuria uria twari nake no kamwambia huyo ni my sister nikigeria kumutaratariria uguo yani ni akuriganirwo ginya ni sister yaku ni kama alisahau tondu riu ni akoretwo ringi ni atwikire mundu munene na alituacha tu tukiwa tudogo tu hivyo maundu magire makumakania tondu riri yani ginya ni ariganirwo ni sister kwanza aliniuliza ni nani huyo nani kiundu kiu gikiamba gikimakia ni kumakania ukumaka na kuria hikire niku ni kundu muwe mimi sasa najua raisi ni hui niku
Ndi huku tu Murang'a within. O Murang'a bado? Nĩ ũthiaga kũmũrora? Na ene ũkaga kũmũrora? Okaga o hĩndĩ ĩrĩa my dad arĩ alive. Gwĩ rĩmwe okaga as a surprise. Mimi ananiambia anakuja. Akamũcomoka? Ndagĩaga thimũ rĩrĩa twambirie kũhũranĩra thimũ, akanjĩra nĩ aroka. Niĩ nĩ twaragia nake mũno. I was very close to her. Koguo nĩ anjĩraga nĩ aroka, na ngera my sisters. Na agagĩũka, tũgatinda kũu, agoka akarora my dad, we agacoka agathiĩ. Ũguo no umaga kũrĩa kwa mũthuri ũrĩa wamũhikirie na agoka na akarora your dad? Nĩ okaga na tũgatinda kũu. Agacoka ithaa rĩngĩ we agacoka akaingĩra. Na rĩu tondũ watuĩkire mũirĩtu mũnene rĩ, na rĩu ũkĩrĩ mũndũ mũgima rĩ, ndũrĩ waikara thĩ ũguo na yua mamu ũkamũria nĩkĩ gĩatũmire athiĩ? Rĩmwe nĩ ngeragia rĩngĩ ngamũũria ũguo, lakini hawezi nieleza vizuri. Anahepa hiyo story? Anakaa kama anahepa. Na ningakiuga ndigagĩkinyĩre mũno ĩ. Nona gatekire wega? Aca niĩ korwo nĩ ingĩmwĩra tu korwo nĩ ahotire aikare na ithuĩ, although hatujui the main reason, tondũ nĩ onekaga we ona gũikarania nake arĩ mũndũ mũkeni mũno. Na ndarĩ mũndũ mũru tondũ ona korwo rĩakĩrĩ ihĩtia inene rĩ, ndangĩokaga hĩndĩ ĩyo. Ndangĩokaga kũrora dad? Wacha tuseme tu ni mambo tu yenye inakuja inafanya tu mtu aende. Kũrĩa thire rĩ, nĩ agĩire Twana, no mendaga gwĩciria mũndũ wĩna ciana Kenda orĩte gwake rĩu no wamũhikia rĩ, ona no ũkũrigwo hau ũrĩa hathiangire. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ agĩire Twana thikũ kũu? Nĩ arĩ kairĩtu kanene. Nĩ arĩ kairĩtu? Kairĩtu nĩ mũyaine? Nĩ twaine mũno. Wow. She's my friend. Na bado ananitaga sister yake. Kai. Maũndũ mangĩ. Director rĩu rũgano rũigua rũhana atĩa? Have you forgiven your mom nĩ ũndũ wa kũmũtiga? Niĩ rĩu for now rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ rĩu nyonaga atĩ mũnene ũguo. Rĩu njugaga macio okorwo rĩngĩ labda ilikuwa shida kubwa tondũ na kwa bring ciana Kenda rĩ 9 sio mchezo. Si thako. No tũmwere weza woman, no ko hihi onire mũrigo nĩ ũritũhire mũno. But on the other hand, ciana nini nĩ ciendaga mũciari hakuhĩ. So tũngĩrora in a very open mind, akoe right kana wrong. No tũtingĩkĩmũtuĩra. Tũtingĩmũtuĩra tondũ ta rĩu ona ndaikaraga ũguo atahũrĩte thimũ awĩkĩra noted. Aniulize hao wengine wako aje. Wow. Rĩu nĩ aiguaga ngoro-inĩ yake at least bado amebeba hiyo mzigo. Na tondũ nĩ mũkĩnenehire rĩu wĩti mũmũcokie mũciĩ. Rĩu hagũcoka rĩu decision sasa ni yake. Decision ni yake. Kama anaweza itikia. Niguo. Wow. Now, how is the situation at home? What are you doing to change the situation at home? Okay, niĩ currently oguo ngĩrutarutaga tũmawĩra ũguo kahora rĩ. Although currently I'm not earning something ati ngiuga atĩ nĩ kĩndũ kĩnene. Tondũ na kĩrĩa rĩngĩ ndĩrona nĩ kamũcara kanini. Karĩa rĩngĩ gatahotaga nginya kũndĩhĩra. I think ona ndĩhĩte mũno ndĩhagwo mbeca cia hostel. Gũkorwo njikarĩte kũu cukuru ngĩkaigeranio. Tondũ rĩngĩ school fees rĩngĩ ndĩrekora rĩngĩ no hĩndĩ ĩrĩa Herald ingĩrĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo thiaga cukuru. Koguo rĩu nĩ ng'ang'anaga mũno. Tondũ still in the music industry niĩ nĩ ndĩ nyĩmbo. Rĩu nĩ ndoraga at least ona mwena ũrĩa at least ingĩteithĩkĩra. Kuo nĩ ngeragia mũno thome. Na still ona mwena ũngĩ njĩkĩrĩre mũno. Nigetha ndore at least ile saidia nyitanisaidia. Yeah. What was the situation kũrĩa mũciĩ? What are you planning to do for the church? Tondũ kanitha nĩwe gũkinyĩtie hau. Nĩ magũtindĩkĩte biũ. Okay, njugaga niĩ to give back now. At least ingĩgĩa mbeca. Tondũ thaa ici ndingiuga nĩ ndĩ mbeca. Ndathoma, at least ndagĩa ni mbeca wega. Na ndandĩkwo wĩra. Ndahota kũhũrũndi mbeca ciakwa wega. At least ni ũndũ ũrĩa mũnene mũno ndĩriragĩria rĩ nĩ kũrora I need a child in the church. Ũrĩa ingĩhota at least gũteithia nginyũkithie ũguo na nĩ ndakinyũkithirio. That is the best achievement. Wow. Yeah. Na rĩngĩ ingĩhota hote at least ni na nunu hata kama ni ona tu instruments no ndĩkorwo ndateithĩrĩria kanitha. Yeah. It's a good thing. Rĩu rĩ nyĩmbo ciaku cionekaga kũ? YouTube. Nĩ rũmwe kana? Currently niko na 4. Wĩna nyĩmbo 4?
ndina inya tondu na rumwe ndirekirire hwai. Hey. Tatwire YouTube no twire itagwo atia? Okay, YouTube ndeitaga Masebogo. Na TikTok ungeita Masebogo. Masebogo? Yeah. Ada marerora mitambo ino ni mugwikinya YouTube ya Masebogo mukione nyimbo icio ciake na mwitikire kumuraikira na kumusubscribera. Riu tukiri hau ri he mundu urerora cio ino. Mwana nitui you are a girl child na kwina ciana nyingi muno especially cia tuiretu. Itigitwo ni aciari uguo imwe na njira ya aciari kuhuruka na imwe na njira ya separation. Na riu mwana ucio ahota gwikora situation ni tere wari hindi no your mom amutigire. What would you like to tell such a girl? Okay, airitu ria magikorwo makigerera undu-ini tocio ningienda kumera maundu ni maingi maria meguka on the way. Moso onani airitu tukoragwo mutino-ini munene muno hindi atwaga andu agututikira kia tondu mahitaji maitu rimwe ni twikoraga when our needs are not met ni twikoraga ringi twi very emotional na people there outside are very ready to assist us in a negative way or in a positive way. Tondu naenda nekora situation ni imwe kuna watu wanataka kukusaidia but they want to take advantage of you. Koguo tiga ni kwihoka Ngai ningimera ni undu uria undeithitie muno ni gukorwo guti maundu ma kanitha muno ni naka kanisa sana gukorwo na hamwe na ndungata cia Ngai kiugo ndahunjirio ngaigua na ngageria go practice maundu mau nimo matumite onanie thia nginya mbere nginya hau nginyite tondu na riria mwito wakwa riria ndamenyire ati ona no hunjie ni ndatumwo ni kanitha thie hunjie Roko Church. Ndokaga tene muno na ngathie ngoya Biblia na ninaenda na preachia watu ni tondu Ngai ni kuruta arutaga mundu kundu kuriku muno kundu kuru muno kuri andu matangihota gukuruta. Koguo ningienda kumera the youths aria young like me magerie the best kurega kwenda kuhold maundu mau maria maramacokia na thutha matuike focused tondu the power within you hinya uria within waku no gutware kuraihu gukira gutegemea ati something will happen to you in a miraculous way. Tondu gutiri kiama kingiringika bila effort. Koguo wega ni gwikira effort in everything you do nigetha nake Ngai akurathimire wira wa moko maku na muturire uthie na mbere. Niguo. Wow, he mundu rerorera ugienda we maturorera ugienda guteithia atia? Ni merorere nyimbo ciaku ni atia Okay, ningimera merorere nyimbo ciakwa fiu na Ngai atukinyaniria ona no kono turitunga no handu. Niguo. Yes, na mundu ngikorwo hari handu angikinjita in an occasion mina naenda na entertain kuinithia nyimbo kuheana kiugo ona go share testimony. Yeah, even giving the testimonies. Wow. Tuhe namba ya thimu ndu wa mundu tocio. Okay, namba yakwa ya thimu ni 0704 144 548. Nicokere ringi ni ndu wa mundu utanaigua. Namba yakwa ya thimu ni 0704 144 548. Wow, iyo ni namba ya mugeni witu wa muthenya wa umuthi na thank you for coming. Ona unero wahutia no ni ku graduate na ngene gukinya kunene tondu ndakurutaga ku guothe agukinyie he didn't bring you from that far to only bring you this far. Yeah. Ndogera haria hothe umite ri ai ndagikwa gukinyagia ha guteaniria ha so you going far na keep pushing and wagire ne hewa ugani uka adopt kana kamwe o kanitha eno ya guteithirie. That's a noble cause. Wow, riu ri guku ni kurikia turarikia na gukuria tukiuria kingi kimwe kia muico. Ndinakuria miaka. Okay. Kana wi thoko ndu wa mundu urerorera. Okay, wacha niseme ni tumiaka ndina tuo juu niko 20 niko pale 20 something. Kota sure. Kota sure. Ndire sure wetono na peke juge niyo na kibande giakwa ngirora kibande giakwa na birth certificate yakwa ititwaranaga. It reads different. Niki. Tondu ni ndeciririe
ndonire ni ndaonaga andu anga makioya ibande somehow nitaenda labda nje nitishwe vitu mingi sana kule ndaumaga form 4 ri ni kama somehow nilienda tu nikachanganya tondũ ndiamenya miaka yakwa exactly Juma mamu agithie ithu tutiakionire even na ka notification tani diary so hata sikujua ni una baadhi mwe na guess work sijui hata yangu nilihasoriwa tu juu nilikuwa na inahitajika nifanye exam ha mundu ndunacokia irora kiuria kiu mundu okay ha mundu ngejuge ndirio kuria market-ini ya uko soko niko tu kwa soko lakini uko pande ya miwa siko kwa anyway thank you for coming ndake na muno nego ku host na rugano rwaku nguhoka nire gukuhe mwihoko andu mekuja marigwa me hopeless tuiretu twiku turamenya na kuria tungiambiriria na if you're watching just know that your current situation is not your future situation keep pushing tamuiretu uyu uguo nganganite no igwa riwe hakuhi kurikia campus na kuja kwina ciana ni ndihire no itirenda guthie thukuru no arang'ang'ana agethomithia o agithomithagia so I hope no wakorwo ikene rugano rwa muthenya wa umuthi ngucia tukurikiria hau ukirikana tuma na Silver Bloom ni ngurikanagia ino ni kambuni ire kwenyiterire show citu kure mwena wa Jos Kamara ni ciringi 450 na wakorwo tari na mbeca ciothe ukariha 500 na ukambiriria na deposit ya ciringi 100 Malindi ni 80 wagira deposit ya 30% onayo gakorwo wi mutaratara-ini wako ni broti yaku matu ni ciringi 160 waigirira 80 onayo wi mutaratara-ini na wariha kashi ukuriha 160 wariha na installment ri kana kahora ari ukuriha ciringi 180 tucirere office-ini citu haha mwena wa Ruiru na woko hure namba niyo 0757 005 000 njitagwo muhia wa maingi na tumana Masi Bogo na Masi Mbogo. Until the next time, tunawapenda sana.